Oro rĩngĩ nĩndacokereria mũthikĩrĩria wa channel ya Tata wa Ngoyo kana Eunice Nyambura N nĩndacokereria rĩngĩ nĩgetha tũtuĩke a kwaria 1 2 3 tumenye ũrĩa tũngĩhota gũteithania. Na nĩ mwĩhoko wakwa atĩ harĩa hothe mũrĩ na thayũ, Ngai nĩamũmenyeria na nĩmwĩkĩte maũndũ mega. Nĩ wega kũmenya ũrĩa andũ maikarĩte nĩ tondũ ihinda rĩrĩ rĩa mbura nĩ maũndũ maingĩ mũno marahanĩka, na nĩ wega gũkĩmenya atĩ andũ akwa marĩ o wega. Nĩndamũnyita ũgeni mũthenya wa ũmũthĩ, mwĩtĩkĩre gũtwarana na niĩ ngĩambĩrĩria tabarĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Na mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrenda kwarĩria ũhoro wa kĩ? Ndĩrenda kwarĩria ũhoro wa kĩ? Nĩ kũrĩ mĩthemba ya arũme atumia mendete mũno. Ũkona mũtumia angĩnyitia mũndũrũme wa mũthemba ũcio ndamũrekagia. Nĩ kũrĩ mĩthemba ya arũme ithuĩ atumia tũkoragwo twendete mũno. Nĩyo ndĩrenda kũmenyithia nĩ mĩthemba ĩrĩkũ ya arũme tũkoragwo twendete mũno, atĩ mũndũ ũcio angĩnyitũkia mũndũ wa mũthemba ũcio rĩ, nĩkoragwo harĩ na hinya kũmwĩka atĩa, kũmũtiga na matitiganaga nake. Ĩyo nĩyo tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ. No itanambĩrĩria oro rĩngĩ nĩ niĩ wanyu Tata wa Ngoyo Eunice Nyambura N, ndĩmwĩraga ndĩmũrehagĩra tabarĩra mwaki na nĩcio ndarehe mũthenya wa ũmũthĩ, na njoke ndĩmwĩririkanie atĩ ũndũ teithĩra mũngĩhota kũhe nĩ wa gwĩtĩkĩra gũshare, kũreki na gũ-subscribe thĩinĩ wa channel ya Tata wa Ngoyo. Ũcio nĩguo ũteithĩra mũngĩtĩkĩra kũhe. Ĩtĩkĩra tu gũ-share, kũreki na gũ-subscribe thĩinĩ wa channel ya Tata wa Ngoyo, na wona weka ũguo nĩngũigua ndĩ mũndũ mũkenu mũno. Ũcoke wĩtĩkĩre kũhihinya gakengere nĩgetha the moment nda upload video rĩ, ĩgagũkinyĩra na njĩra ya naihenya. Ucoke utengere kũrĩa kwa YouTube, ndĩna channel ĩretwo Pendo TV. Ĩyo ndĩrarehe tabarĩra ici na rũthiomi rwa Gĩthweri, tondũ nĩ kũrĩ andũ matangĩgwa rũthiomi rũrũ ndĩraria. Koguo ĩyo ndĩrarehe tabarĩra ici na rũthiomi rũrũ rwa Gĩthweri, nĩgetha ndũmĩrĩri ĩno rĩ, ĩhote gũkinyĩra andũ aingĩ o ta ũrĩa kwahoteka. Kũu nako wĩtĩkĩre gũ-share, kũreki na gũ-subscribe, ũtĩkĩre kũhihinya gakengere nĩgetha nda upload video rĩ, ĩgagũkinyĩra na njĩra ya naihenya. Ndũgagĩthenge mĩtambo-inĩ, ndũkenyenye mĩtambo yaku. Karibu sana nĩgetha twambĩrĩrie hamwe na tũtwarane hamwe na maũndũ mothe nĩmekwagĩrĩra. Nĩ kũrĩ arũme atumia makoragwo mendete mũno. Ũkona mũtumia nĩanyitani na mũndũrũme, no mũndũrũme onokorwo ndarĩ na kĩndũ, mũtumia ũyũ nĩamwendete mũno. Ũkarigagwo nĩkĩ mũtumia ũyũ onaga harĩ mũndũ ũyũ, rĩngĩ ona ti mũndũ mũthaka, ona gũtuĩka ithuĩ othe tũrĩ athaka tondũ kĩrĩkanĩro kĩrauga we are fearfully and wonderfully made, koguo gũtirĩ mũndũ mũcong'i. No ũkona mũtumia nĩaregire na mũndũ ũyũ mũno, ũkona mũirĩtu nĩaregire na mũndũ ũyũ mũno, nĩamũkwamĩrĩire. Nĩ mũndũ wa mũthemba ũrĩkũ? Nĩ kũrĩ arũme makoragwo marĩ consistent, a consistent man. Mũndũ ũyũ nĩ consistent, nĩ wĩiguaga andũ arĩa matakuaga ngoro. Nĩ mũndũ ũyũ atĩ mũndũ ũyũ wona auga ũndũ nĩarongoreria ũndũ ũcio no mũhaka eke atĩa, no mũhaka awĩke. Atĩ mũndũ ũyũ auga ũndũ ũcio no mũhaka eke atĩ, no mũhaka aũhingie. Ti andũ arĩa makoragwo nĩ mũhiũ na ti mũhoro, mara nĩakinyire handũ nĩaremirwo, mara nĩakinyire handũ nĩaheire. Aca, mũndũ akoragwo arĩ consistent, atĩ wona ndarongoreria ũndũ ũyũ ngũrũmĩrĩra nginya njĩke atĩa, nginya ndigĩre nĩndaũrĩkĩrĩria. Yani nĩ mũndũ ũkoragwo amanĩcĩte ũrĩa arenda gwĩka. Nĩ mũndũ ũkoragwo aminĩte ũrĩa arenda gwĩka. Ndamini ndĩrenda kũgũra plot, akoragwo aminĩte nĩ ngũmĩgũra. Koguo nĩakoragwo etĩkĩtie mũno. Atumia nĩmendete mũndũ wa mũthemba ũcio mũno, nĩmendete mũndũ ũrĩa etĩkia, nĩmendete mũndũ auga ndarongoreria nĩndĩrenda kũgũra ngari, ngũrũmĩrĩra kĩroto kĩu gĩakwa nginya ndigĩre nĩndeka atĩ, nginya nĩndagũra ngari. Ti ta arĩa mambagĩrĩria ũndũ magatiganĩria gatagatĩ, nĩekwenda kũgũra ngari agakinyia gatagatĩ akauma hau nĩarenda plot, akauma. Yani nĩ mũndũ ũtaremenya, anyitanagĩria iroto ta igana rĩmwe. Ũyũ arongoragia kĩroto kĩmwe na aka make sure nĩeka atĩa, nĩahingia kĩroto kĩu. Wona arĩkia rĩ, nĩguo atambagĩrĩra gĩkĩ kĩngĩ. Atumia nĩmendete mũndũ wa mũthemba ũcio mũno, someone who is consistent, mũndũ ũrahota gwĩka atĩ, ũrahota kũhingia ũndũ. Ndauga nĩngũhingia, ũkona mũndũ ũcio nĩeka atĩ, mũndũ ũcio nĩahingia ũndũ ũcio. Auga nĩndamini gwĩka ũna, he means what he says. Aminaga, yani he does what he says. He means what he says. Yani mũndũ ũcio aminaga ũndũ ũrĩa wothe auga, nĩaũrongoragĩria na aka make sure nĩeka atĩa, na aka make sure nĩakinyanĩria. Ũcio nĩ mũthemba wa mbere mũtumia endete mũno. Ũndũ wa kerĩ, atumia nĩmendete mũndũ wĩna goals mũno. No ũcemanie na mũndũrũme ũtarĩ na goals, ona ũngĩmũria goals ciaku nĩkĩ, ndamenyanagia we ona ndarĩ kũu, we oĩ kũrĩa, gwĩkana na gũkoma, gũtirĩ ũndũ ũngĩ. Ndakoragwo na goals. Atumia nĩmendete mũndũ ũra-set goals mũno. Atĩ twĩ ihinda ta rĩrĩ mĩaka 10 ĩroka rĩ, nĩngũkorwo njĩkĩte ona nona. Ũkona mũndũ ũcio ena ka notebook karĩa ekaga atĩ, karĩa andĩkaga maũndũ marĩa angĩenda kũhingia. Atumia nĩmendete mũndũ ũra-set goals ciake mũno.
ni kuri arume maikaraga oro uguo nduga set goals ndukamenya wendaga ki in future no ungana mutumia ni anyita na mundu wa muthemba uyu ri ni atwikaga ari so much encouraged tondu ni amenyaga in future ri ndina mundu ndina kana korwo ndari na kindu thaici ri ni a set goals na tugakinya hindi yo ri ni gukorwo akinyaniria goals ciake iria a set. Yani ni mundu wina mwerekera ni wamenya ni kuri andu matari mwerekera ni mundu wina mwerekera ni aramenya kuria arorete ni aramenya uria arenda gwika to kwaria na kanwa to kwaria na kanwa ni kuri andu maragia too much waririe muno na gutire action one morate kana gutire undu no mwe urekate ureka aya ni arume makoro na direction atumia ni mendete arume mena direction muno akamenya mundu to kwaria no mundu uri ena direction ni kuri kuria ekite ata ni kuri arorete koguo inginyitana na mundu mwa muthemba ucio ri no turore ku arenda turore ri no turore kuona no tu achieve maundu maingi muno mutumia ni endete mundu wina direction muno yani mundu ura take action ti wikara woro uguo te we wikara tu ni mendete mundu ura take action muno mundu wina vision ndina kioneki kia rucio gwenda gwika ndina kioneki kia rucio ugakorwo kuhana atumia ni mendete mundu wa muthemba ucio muno mundu wina direction mundu wina vision mundu wina goals urabanga maundu ma future akaenda kuga nie in future ngenda gukorwo njikarite u mundu urabanga family yake ona tari amigia akagwa nie family yakwa ingikageri kenda maikare mutumia ni endete mundu wa muthemba ucio muno. Undu ucio ngi mutumia ni endete muthuri uramutia muno yani muthuri urakoma yani he has respect ona authority gitio giake kana respect yake ri mundu ucio ni aragutia ene moyo ni kuri athuri matatega atumia yani gutire kiugo muthuri ucio atangitemania kwira mutumia wake ni tondu ndamutite he does not respect that woman mundu ucio gutire mundu muka atangikoma nake kuhanya ni tondu wake ni tondu ndahete mutumia wake gitio ungana kwanza mundu hanyagira mutumia wake ucio ti mundu korwo wahete mutumia wake gitio andu makahanya kuhanya ni njwe ni kuri maundu maingi muno matumaga mundu aumagare na nja na mbirie kuhanya no ni njuga hindi ciothe mundu urathi kuhanyira mutumia wake ri ai hau atikoragwo hena gitio ni tondu wake not unless ndu munene muno uratuma uthi ukahanye ri hau atikoragwo hena gitio ni tondu wake umenye mwiri wa mutumia ni mwiri waku na mwiri waku ni mwiri wake koguo hindi urathi kuhanya na kujari umenye na we mundu mwiri waku ndwekate mwiri waku ndwahe gitio kiria kiagirire koguo mutumia ni endaga mundu okumuhe gitio regardless of who she is regardless of anything mutumia ni endaga mundu urekate mundu uramuhe gitio ona itoreti ati ni he gitio mundu ucio ni aramenya ati ni njagiro ni kuhe mutumia wakwa gitio mutumia ni akenagio ni mundu wa muthemba ucio muno. Undu ucio ngi atumia ni mendete mundurume machua muno ni mendete mundurume ugimarite nginya kimeciria muno ni kuri arume ungicemania nao na makoro mundu ucio ri ndagimarite kimeciria atumia ni twendete muno gukorwo na mundu ni mugima kimeciria ati mundu ona akuhitiria ri ni arahota gwika ni arahota ku apologize ni arahota gukwira sorry na ndagiona kiugo sorry ka ndari gutari undu muri munene hari we gwika ati kuga mundu ni arakwira sorry no kaigwa sorry iri akwira ri ni sorry njega koguo ri mundu uyu ni mundu machua ti mundu turagakuanagia marakara atumia ni mendete mundu wa muthemba uyu muno mundu ura listen ati wona ndera muthuri wakwa ndu ni guthikiriria ni kuri muthuri utangikara thi guthikiriria mutumia akieri oragie mundu muko ni kiaranjira no atumia ni twendaga mundu uraikara thi ageka ati agatuthikiriria ni tondu mutumia no akorwo ena kaundu angikwiraga guteithia kana aguthare kuma ugwati ni utereka ati utaramenyaga koguo it is good to be a good listener mutumia ni endete mundu reka ati ni endete mundu uramuthikiriria muno koguo ungihe mutumia aku gutu no muthikiririe ri tokorwo mutumia ucio no aguteithire gwika atia kwa bata kana gukira bridge no aguteithirie no tondu we ndumuthikagiriria ri niki ugutura hau tondu andu ingi magwa matingithikiriria atumia ri ukwa guthikiriria mutumia na ni mutumia waku niki koguo ri ithe ni twendaga mundu reka ati mundu uratuthikiriria twaruta ka idea ri mundu ni arabaika idea karia twaruta na akenda gwika ati na akenda gukarumirira undu wa mwisho uria ngwariria uria atumia mendete muno ni atumia ni mendete mundu ura communicate ni kuri arume mungite ni no matingi communicate we ni kuma aumaga ageka ati agathie na ndimwiraga hindi ciothe
marriage itari na communication, relationship itari na communication iyo ti relationship. Koguo atumia ni twendaga mundume ura communicate. Ogikorwo ni nguhitiirie ri ukaunjira tata wa ngogo ha ni urekire ate haha ni urahitiirie, okorwo ni kuhera ri ndigikwire ni sorry ni ndeka ndetikiria mahitia makwa. Atumia ni mendete mundume urahota communicate muno, tondu ungiaga communicate ri ni ngwacimu maundu mothe mari sawa na kumbe mwana waku maundu matiri maundu matiri sawa. Koguo communication ni kindu kia bata muno, tondu mugoka muikare thi na mundu mwaranirie. Ongikorwo hari handu mathiete uru ri ni mukuhota gwika atia, ni mukuhota kuharunga. Na haha ni ndĩrenda kwariria arume ni mukoragwo na ego ya iguru muno. Ego itaramenya ni ego ya muthemba uriku mukoragwo mwenayo, ati ndungi bow down, ndungi bendi kwira mutumia waku ni sorry ona muhitiirie, ndungienda kumwira ni sorry, we urenda kumuforce we auge ni sorry. Mahitia maria uramenya we niwe wikite urenda gukuithia mutumia waku mutharabu ucio aguteithie gukua, ni wega ukorwo wi mundu humble. Wamenya ni wahitia ri itikira mahitia maku, tondu gutikire muraika thi ino, araika maikaraga iguru guku thi guciri araika. Koguo wona wahitia ri ukawire mundu waku atiri ndiramenya ni nguhitiirie no ni ndauga niki, ni ndauga ni sorry. Kiugo ni sorry ni kiugo kia ndemwa cigana, ikorwo na ndemwa 5 gwiciria ni 5 na kiugo kiu ni kiugo very powerful. Koguo hindi wera mundu waku ni sorry ri umaanishe te thiini wa ngoro yaku tu kumwira ni sorry ri, sorry ni solvaga maundu maingi muno. Koguo macio nimo maundu maria twendaga turi atumia, macio nimo maundu maria mungitwikira ni tuigua ngoro citu ciikite ate, ngoro citu cikenete. Nikio ona mutumia ni anyitire mundurume, na tondu mundurume uyu ni etikire mutumia wake ri ukonaga andu amatheremete gutherema, ukaigua andu makiuga ati mundurume ni aikariro kaba guikarirwo na mucii waku na mbere. Mundurume itikira guikarirwo, ogikorwo mutumia waku ni mundu wina braids itikira guikarire, na wona guikarira ri future yaku ri mbele iko sawa wina mundu wa muthemba ucio. Koguo hau ni ugukinya muthenya wa muthi ngwiciria ni hari kaundu wewe amanu wathoma ni wamenya kiria atumia twendaga thiini wa relationship kana thiini wa marriage ri, ni wamenya kiria twendaga. Oro ringi ni wanyu tata wa ngogo uyu, na ngumwihoa nginya muthenya wa muthi ni mwathirire muthenya mwega na muikare muri safe. Na ndimuririkanie oro ringi ni wega ucio kuliki na gusubscribe thiini wa channel ya Eunice Nyambura N na thiini wa Pendo TV. Na we uragieka ni thina wa low libido, erectile dysfunction, arthritis, uragieka ni fibroids, uragieka ni hormonal imbalance, arania na tata wa ngogo uyu na waranirie nake maundu mothe ni mekwagirira. Shalom, shalom, shalom.